Wende ya gĩikaro kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩa amemba a mũgũnda wa mũingĩ wa Imbirikani ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, ngucanio ya kũramata ĩthiĩte na mbere kĩimbaga thutha wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa amemba kuga kũrĩ na njama ya mũgũnda ũcio kũgayanio mũgarũ na watho. Members bado hawajajaza application forms, hawajajiandikisha kuwa members wa cooperative, isipokuwa watu 10 wala ali apply certificate. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ Daniel Metui, amemba aya mugĩte matiratambũra mũcemanio ũrĩa watabanirio kiumia kĩhĩtũku na gũkĩthurwo atongoria, amu gũtirĩ mũtongoria wa thirikari wetĩtwo nĩguo kũnyabara kĩthurano kĩu ta ũrĩa watho ugĩte. Kwa hiyo tungependa tu kuwatangazia kwamba hilo zoezi halikuwa zoezi la halali. Itakuwa wachache ambao wana nguvu ndio watakula, wale ambao hawana nguvu hawatapewa chochote. Amemba aya morĩte thirikari ya Kajiado kũingĩrĩra na kũrũgamia mĩbango ya kũgayania mũgũnda ũyũ, amu nginyagia rĩu ũrathoma ni wa mũingĩ. Tuko laini ya kutafuta njia ya cooperative, lakini bado group branch haijavunjwa ndio tuingie officially cooperative. Kwa hivyo tunasema kama memba wa Imbirikani wale wako chini wa chairman wa sasa, uchaguzi huo sio ya halali. Ninaomba serikali yetu iingilie pamoja na viongozi ili kila mtu apate haki yake. Maya mokĩte rĩrĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku atanyĩtwo kũbeana title deed kũrĩ amemba a mũgũnda ũcio arĩa matanyibĩire ngirinya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.